Ceceni-inĩ ya borithi ya Ndaragwa kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ici nĩ cikoretwo irĩ nyũmba iria maabitha a borithi makoretwo magĩikara. No rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri kwambĩrĩria kũmakĩra nyũmba njerũ cia kĩrĩu ona gũtuĩka itirĩkĩte gwakwo. We are here to inspect the progress, construction progress of Ndaragwa Police housing project. So what we are going to do as a committee is to include new proposals because we require a perimeter fence for the entire compound and also an access road. Kũringana na kamishina wa Nyandarua Boaz Cherotich nĩ atĩ thirikari iraka nyũmba ici na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 117 itanya rĩrĩ kũgacĩrithia mũikarĩre na ũruti wa wĩra kũrĩ maabitha aya rĩrĩa magũtungatĩra mũingĩ. So it's a project which is funded by the national government through the Ministry of Housing at the cost of 117,000 shillings. So the project started 117 million. So the project started in 2018. Though of course there was a delay because of some contractual issues. Akiaria hindi ya gũthũrima mwaka ũyũ taũni-inĩ ya Ndaragwa, kamishina ũyũ augĩte mwaka ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩka gũgĩkinya mweri wa 10 mwaka ũyũ. We are here today and we have witnessed that the contractor is making some very good progress, and he has confirmed to us today that the project will be completed by end of October, which I think is very commendable. In regards to the project completion, we are at 64%. We're anticipating that by the end of October we'd have actually completed the project. At the moment we have high-level water tanks and a low-level water tank. Oho, Engineer George Gesho ũrĩa ũhetwo kandarathi ya tabarĩra ĩno augĩte andũ ethĩ arĩa mahetwo wĩra mwaka-inĩ ũyũ marathomithio ũtaramu mwerũ wa waki, akiuga wĩra ũyũ ũkĩrĩka megũkorwo mathũkũmĩte o hamwe na kwĩmathĩra ũgĩ makĩria wĩgiĩ mĩako. The technology used is a modern technology, and that's why the project has moved very fast. Most of our labor force are locals. We are actually also having them understand the industrial building solution, so that is a transfer of knowledge. At least now they will actually have some skills that they have actually picked up, especially with the precast system that we have used and also EPS walling system. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.